ya githomo kwarira mawatho na mitaratara ya igeranio cia mwaka uyu. Watho mweru wa ugima wa mwiri gutemanio bunge-ini muthenya wa rucio. Itua ria kurekereria mwikoero wa uragani gutungio mwena wa Mukurwe-ini. Tawacokeri ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ rĩrĩ ciĩrekeire kwĩhanda wega thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ nĩ kiumia kĩerũ tũkũmenyithie marĩa mothe tũrĩ namo. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tũrĩ hamwe na Nancy Njoki Chege arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko. Nĩ maingĩ tũkũharĩrĩirie tũgagĩkũria tũkĩrĩa kũnyitanĩra ithuĩ kwambĩrĩria thaa ici nginyagia hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkorwo tũgĩtiriha. Niĩ ngĩkwamũkĩra mĩtambo-inĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia tukiambĩrĩria mohoro maitũ. Rĩrĩ mũkana wa mbura ya El Nino ũheanĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari nĩ yanĩrĩire mĩtaratara mĩkinyanĩru ya gũtigĩrĩra igeranio cia KPSEA, KCPE na KCSE itinatharario nĩ mbura ĩno. Riboti ĩno ĩrekereirio nĩ Ministry ya Gĩthomo hĩndĩ ya ũrugũria wa kĩmera kĩa igeranio kũrĩa aciari merĩirwo atĩ gũtirĩ ũndũ ũkũhĩngĩcana thĩinĩ wa igeranio ici. Wambui wa Macharia no ũratwambĩrĩria mohoro maitũ na riboti ĩno. Nĩ mwaka wa muthia ũrĩa kĩgeranio gĩa KCPE gĩgũkorwo gĩgĩkwo bũrũri-inĩ na noguo gũkorwo ũrĩ muthia wa mũtaratara wa mathomo wa 844. Igeranio ithatũ nĩ cigũkorwo igĩkwo na iria nĩ cia KPSEA, KCPE na KCSE. Akĩrugũria kĩmera kĩa igeranio cia mwaka ũyũ, Minister wa Gĩthomo Ezekiel Machogu nĩ atarĩirie mogarũrũku marĩa megũkorwo kuo, mamwe mamo arĩ ũrĩa maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCSE marĩturanagĩrwo. The only two mandatory subjects will be mathematics and one language, either English language, Kiswahili or Kenyan Sign Language. In addition to the two mandatory subjects, the Kenya National Examination Council will consider another 5 best performed subjects. Oho nĩanĩrĩirie atĩ igeranio cigĩkwo maratathi marĩgĩragwo kĩgeranio gĩa kuhĩrĩria, noho gũtirĩ mũrũgamĩrĩri wa ceceni ya igeranio ũgũkorwo na rũtha rwa gũtũmana agĩrĩrwo maratathi. The council has mapped all examination centers to the nearest distribution point so that every school is able to pick its examination papers more efficiently. Center managers will ensure that double collection of morning and afternoon session papers is done without compromise to any examination procedures. We are adequately resourced and that we shall be able to take care of all the requirements and make sure that our staff who will be in this particular exercise are paid at the right time for the work that they will have done. Igeranio ici kĩambĩrĩria nĩguo gũtanyĩtwo gũgakorwo na mbura ya El Nino. Ministry ya ũgitĩri ĩkiuga mĩtaratara nĩ mĩgathĩke gũtigĩrĩra mĩhĩnga ĩrĩa ĩngĩyumĩria kumana na mwaraho wa maĩ nĩ yang'ethanĩrwo nayo. The government is keenly monitoring the weather forecast reports to ensure necessary measures have been put in place to deal with any unfavorable conditions that could threaten the smooth delivery of the examination materials to some centers. We are putting in place the logistical readiness to deal with the effects of the El Nino rains. Mwaka-inĩ ũyũ makĩria ma arutwo milioni 3 nĩo magũkorwo magĩikarĩra igeranio ici. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Tũkĩrĩ horo wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Watho mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ ũgatemanio mbunge-inĩ ya bũrũri mũthenya wa rũciũ thutha wa mũtaratara wa kũngania mawoni ma mũingĩ gũtirĩ ho. Akĩrugũria ũheani wa indo cia gũteithĩrĩria maabitha ũgima wa mwĩrĩ gũkinyanĩria motungata ma ũrigitani matũũra-inĩ, President augĩte atĩ watho ũyũ mwerũ nĩguo mũthingi wa kwagĩrithia rũhonge rũrũ ta ũrĩa eranĩire hĩndĩ ya kambĩini. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ Wawerũ wa Nyambura. 4, 3, 2, flag off.
ikereka rĩa mbere rĩa mũbango wa thirikari wa kwagĩrithia na kũhũthia ũkinyanĩria wa ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ rĩambĩrĩirie na ũheani wa indo makĩria ma 100,000 iria cigũteithĩrĩria maabitha a ũgima wa mwĩrĩ gũkinyĩra arwaru matũũra-inĩ. Ikereka rĩrĩ rĩgũcoka rĩrũmĩrĩrwo nĩ ũrugũria wa mũbango mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa ũgatabanĩrio mambura-inĩ ma thigũkũ ya Mashujaa kaunti-inĩ ya Kericho. Hii safari inaanza kutoka katika kila household, kila nyumba. Tutaingia katika dispensary, tutaingia katika health center, tutaingia katika sub county hospital, tutaingia katika county hospital na referral facilities zile zingine, na tumepeleka sheria bunge. Mimi nawauliza wabunge, and I want to thank the partnership of the members of parliament and the members of the Senate. They have been immensely helpful. I request you members to work with us to expedite the legislations that we have put in place so that we can make sure that this program is anchored in law. This is an intervention that is geared towards the economic transformation of our republic. Hiyo ni heko kubwa kwa hii miaka 60 ambayo tumekuwa huru, na tunataka tuseme kwamba tuzidi kuwa kitu kimoja chini ya Rais wa Jamhuri ya Kenya, tukishirikiana na magavana wote ili taifa letu lipate nafuu. Bunge ya bũrũri na ya Senate ciĩranĩire atĩ nĩ cigũteithĩrĩria kũhĩtũkia watho ũyũ. Tuko na primary healthcare bill ambayo pia tunashughulikia, na tunajua ndani ya wiki moja tutakuwa tumeweza kupitisha kama bunge la Seneti. Kwa community health promoters wetu, nyinyi ndio watu ambao watabadilisha mambo ya afya katika taifa la Kenya. Watho ũyũ ũrongoreirie kwambĩrĩria kĩgĩna kĩa insurance ya ũgima wa mwĩrĩ kĩrĩa kĩrĩhũthagĩrwo mĩtaratara-inĩ ya kũgirĩrĩria mĩrimũ, ũheani wa ũrigitani wa mĩrimũ mĩnini matũũra-inĩ, kwagĩrithia motungata ceceni-inĩ cia ũrigitani, na gĩcoke gĩcehũrwo kĩgĩna kĩa mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ ũgwati na ĩrĩa ya hinahi. No gũkinyanĩria mũbango ũyũ, thirikari ĩrabanga gũtinia gĩcunjĩ kĩa 2.75 harĩ 100 kĩa mĩcara. Arĩa marĩ itari-inĩ rĩa iruta rĩrĩ nĩ o mũrũgamĩrĩri wa mũciĩ, mũndũ wĩna mũcara, kana mũndũ ũtarĩ mũkenya no egũkũ bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe na kuna. From next month when we launch this program, your stipend will come on time, and we will make sure that it is paid digitally. Italipwa bila naambiwa ya kwamba na dagala ya elewa tena. Tutapanga vizuri. Your Excellency, I would like to thank you most sincerely for the pressure that you mounted on me, the continued support and leadership that you have given to the health sector as one of your key priority agenda. Many times I met Senator Aaron Cheruyot, and he asked me, in 100 days, kila mtu atakuwa na afya. Today I'm proud that we begin this process. Arĩa marakinyanĩria mũbango wa ũrigitani matũũra-inĩ makoretwo magĩkaya makiuga atĩ gũtirĩ mũndũ ũkũranaga kĩo kĩao, hĩndĩ rĩu president anyitĩrĩire atĩ mĩcara ya aruti a wĩra aya ĩkunanwo gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari cia matũũra. Iribotera Inoro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Rĩandĩkithia rĩa gũtabania ndereti ya kũhagũra gavana wa Meru nĩrĩongereirwo ũritũ thutha wa MCA 33 kuma mwena wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ĩno kaunti-inĩ ĩno gwĩturanĩra ithabu-inĩ rĩrĩ. Mũcemanio-inĩ ĩrĩ ngũrani ma MCA ma ciama cia DP, Jubilee na nginya Nopeu maugĩte matuĩte itua rĩa kũnyita ndereti ya kũhagũra gavana mbaru kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti ĩno ica ikuhĩ, marĩa monanĩtie atĩ nĩ aremetwo nĩ kũruta wĩra wake ta mũtongoria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire.
MCA mirongo iri akiama kia DP na arunao 10 akiama kia Jubilee marutite ndumiriri ya hamwe thutha wa mucemanio wa wabici-ini cia kiama kia DP makiyeherania na gavana Kawira Mwangaza ni kiria marauga ni kuremwo ni utongoria na kuhuthira wabici yake uru. We officially withdraw our support from the governor due to recent event and our proven inability to lead effectively. Going forward, with Jubilee withdraws its support to one Honorable Kawira Mwangaza, yes, who is the governor of Meru. Mathiete na mbere kuga thutha wa kwaraniria ni maiguanire na kayo kamwe kunyita mbaru ndereti ya kuhagura gavana Mwangaza. We express support for the impeachment of Governor Kawira Mwangaza for the best interest of the people of Meru County and commit ourselves without reservation to this cause. We are supporting the impeachment of one Honorable Kawira Mwangaza due to the competency, theatrics, dramas, na tuseme watu wa Meru wamechoka. Ndunga, you have been biased in this process. Urareaja o supported Kawira, you are here supporting a governor, impunity and governor, and we want to tell you, Antobara Warestre Mawa, you are biased, you ordered for the arrest before even investigations, and we have not seen the other party in court. Geikaro-ini kingi ngurani ameba a kiama kia NUPEU anaona maiguanire na kuhitukia kunyita mbaru ndereti ino ya kuhagura gavana Mwangaza. Tulikuambia urekebishi na waheshimu wa Meru ukashindwa, kwa sababu ulikosa kuwapatia heshima. Wameona ni muhimu wa kubadilisha. Mururumo wa keri wa ndereti ino ya gwikia ja gavana Kawira Mwangaza wambekirwo kiumia githiru ni ma MCA ya UDA mari mwaho aria aingi bunge-ini ino. Rigukorwo riri rita ria keri gavana Kawira Mwangaza arekora hatikaini thutha wa bunge ya Senate kumuhonokia muthia-ini wa mwaka muthiru riria bunge ya Meru yahitukitie ndereti ya kumuhagura. Ngiribotera Inooro TV retwendekwa ni Wangui wa Mwangi. Thegio Wangui wa Mwangi ni undu wa riboti ino thiete na mbere kwirorera mohoro ma Inooro hwaini. Kinya hau tukinya tukamba tuikire ona twacokereria twina riboti makiri. Twacokereria gatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitanira na ithu. Negotumukete gicajama ja wa igoti iria mukoro-ini kaunti-ini ya Nyeri thutha wa mwikwiro ngero-ini ya Julia Muthoni mutumia woragirwo na njira ya guthinjwo na mutwe wake nduri wonekana kurekererio. Kuratuika arekereirio kwa ihinda kuona gutire na uira muiganu wa gutuma athii na mbere na kuhingiririo no igoti riathanite akorwo gikinya ofici-ini cia maabitha a uthuthuria o thutha wa ciumia igiri iri uthuthuria urathii na mbere. Martin Munene ena riboti makiria. O niguo gukuhanaga nja ya igoti ria mukoro-ini. Aikari ya mukoro-ini marakaritio ni kurekererio kwa ihinda kwa mukwirwo wa njuragano ya Julia Muthoni uria woragirwo egwake nyumba na ona thutha wa mieri 6 mutwe wake nduri wonekana na acokire guthikwo atari naguo. Kuona ni kuma na marakara maingi igoti ni riathanire aheo ugitiri akioha thabari yake nginyagia kwao kaunti-ini ya Nyandarua. The said officers are directed to escort the respondent back to his county of origin to guarantee security from the large mob that is gathered within the court precincts. Otherwise, the respondent is released from police custody unless otherwise lawfully held. He is also directed to visit the Mukroini DCI once every 14 days. On a day, they will agree with the investigating officer. Mwikwirwo arekereirio kuona muira munene wa cira ucio uria wina cira ungi wa uragani igoti-ini ria Nanyuki nionekete ati ndare na ugima wa meciria wa gwitika kana kuruta uira thitango-ini cia uragani. The main witness ucio onake no suspect thĩinĩ wa kesi ĩno na ena mada kesi cingi mwena wa Nanyuki. Koguo thĩinĩ wa kesi icio nĩ atwarirwo thibitarĩ kurorwo kana ena akiri njega
na ndagitari agika recommendation ndangihota kurugama igoti thaa ici. Wakiri wa mukwirwo ahoete mucirithania amuhe ugitiri kuona no mukwirwo na gutiramenyekana kana niwe wekire giko kiu kia magigi. Wakiri ongereire ati nimeharirie kurehe mukwirwo ucio mbere ya thuthuria o thutha wa ciumia igiri ta uria igoti riathanite. Muingi ni murakaru muno tondu ni undu uturite kuma March this year nadu nimenda kumenya no uraganire so muingi ni urenda kugwiciria ringi na ringi ni participate no tondu watho nduri ramunyita na ihetia ri reke watho urumirirwo. Mutwe wa mutigaire nduri wonekana mieri karundo kuma athiko na family yake irahoya kihoto uthingatwo na aria matafanirie ngero ino matashukirio makinya ma watho. No wega harorwo nigetha tukorwe na conclusion ya undu uyu. Handu-ini ha Inoro TV ndi mukuru-ini kaunti-ini ya Nyeri jetagwo Martin Munene. Egiono Martin riboti yo tukiuma ku mukuru-ini kugina kududia athuri a kiama mwaki wa Gatanga yugete anake aria mekorwo kimera-ini giki megwitwo rika ria gutiriha 844. Athuri maugete ati macagurite ritwa riri tondu aingi aria mekurua nio megukorwo mari a mwisho kuhitukira mutaratara-ini uyu mukuru wa githomo. Victor Kenothia yaratarĩria. Guku ni ndaka-ini gicigo-ini kia ubunge gia Gatanga Murang'a kuria ndundu ya athuri a Gikuyu kuma bururi-ini wa Mugikuyu macemanitie niguo kwarira mibango na mitaratara ya irua ria mwana wa kahi mwaka-ini uyu. Kuma Ngongu nginya Ngari Matura na thutha wa gutereta thamaki na gongonia ndundu ino metikiraniirie ati rika ria anake aria makurua mwaka-ini uyu riritagwo ria gutiriha 844 tondu ati anake acio nio amuthia guikarira kigeranio gia KCP. Ritwa ria irua mwaka wa 2023 ni turaiguithanirie ni gutiriha 844 rika ria gutiriha 844 ritwa ni gutiriha athuri thai tondu gutire ciana ingi cia 844 cigukorwo ci thutha ici nicio ikurua cia mwisho iria ithomete kirathi gia 844. Ndungu wa Gaithuma eraniire ati marihi ma irua ria mwaka uyu mekurihwo kuma ciringi 6,000 nginya 10,000 niguo kuhotithia aciari othe kugimaria ihii ciao na niguo kuhotithia anake acio gucoferwo wega kimurire. Irihi kana gituiku kia kiganda kiu magerie muno gikorwo gi gatagati ga ciringi 6,000 nginya 10,000 nigetha mbeca icio ihote gutungata ciana icio na ona hangikorwo hena ciana ingi citu cia tuhi na mucie kwao kwina ukundereku mathie haria athuri acio mwaki nigetha macirire hau. Twena muorotoro umwe nondu amama ihe iria manyina o matari na athuri ni mahoetwo matigetie indo nene iria ihe icio iguthie kuhoya irua matangiona indi mamarathime na kiria kinini mangithukirwo. Angiuka kuhoya irua ona ukiona kiria ariuka nakio wira waku ta mama we ni kumurathima na kumuhe irua ndukanacokithie mwana ucio ucoke utwike we mama we ni we mutari wake wa mbere no mucaririe mutiri uria meguikara nake na thai athuri a ndundu ino nio magatabania irua na motaro kuria anake aria makarua niguo gukura mari na mitugo miega matekuingiririo nyuine utari na kihariro wa njohi. Tutingikira tumerorere makiura na ni turaigua tha nyingi muno ni undu woguo kurathie twatungana niguo tukagia na program ya kumenya ni atia tugwika na tuguthie na njira iriku tondu ciana ici citu tutigusitiganiria ringi kuma hau ona ni tukugeria gwiciria ni mawira mariko mangiruta meta yuthi. Itiri riu riritongoragio ni chairman wa mwaki ucio na chairman ucio wa mwaki ucio ndarirutaga wire wiki nigetha thirikari ikorwo yui assistant chief kana chief akorwo yui oke mathie mahoe rutha marikia kuhoya rutha mathie kwi health officer uria uguka kumarikomendera kana kuria mekuruitheria ni kwagiriire
kana kwina thina wiho rute thiko ithatu wa irua ria ciana citu ciaihe thai thatharia ngai thai thatharia ngai thai. Ngiribotera Inoro TV kuma ndaka-inĩ Gatanga kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Thatharia ngai thai. Natwacokereria tutware iharo-ini. Timu ya Super Marlins niyo yarayukirie uhotani wa mathako ma gutubira kaunti-ini ya Kiambu. Mathako maya maratabanirio cukuru-ini wa M-Pesa Academy mwena wa Thika. Marlins irahotire mathako ma anake na thahabu 16, nayo timu ya Porterhouse irayukia uhotani mwena wa airetu. Timu imwe igukorwo ikiumbwo na niyo ikurirukia federa ya kaunti ya Kiambu mathako-ini ma gĩbũrũri hari timu imwe iria ikumbwo. Mwiroreri kuma ku iharo-ini hau niho tugutirihira mohoro maitu ma Inoro hwaini mage na njira ndaya hamwe namo. Riboti ya mwanya ya itugeno na ciehanda thaa 3 nie njitagwo Gathoni wa Njihia. Muruki wa mucoki nio ritwa riakwa tuma hamwe na Nancy Njoki Wacege ari mumemerekia witu no thio miro tauri na njira ciiko tugukorwo studio ithuothe wona ciehanda thaa 3.